Karibu tena. Riu ona mkondo wa mwisho thini wa tabarĩra ya nditimũrano orengaga kũrikania twĩna senator na nowe deputy muciuria wa Mucarica. Yes, chief kũrĩa thĩinĩ wa senate wa thirikari koguo no na no senator kũrĩa Mũrang'a county Mheshimiwa Kang'ata agwĩciria nĩ andũ mwena wa Jubilee nĩ mwena wa thirikari koi ndio na wakiri Harrison Kinyanjui na Mheshimiwa Koigoa wa Mwere na tukere kihoro wa magoti niko ndatuhutie maundu maya marekeka Africa nigetha tũrĩ kihoro wa magoti na kiuria kira turayuria wakiri Mheshimiwa ona gukiri ũguo thirikari nĩ ĩrĩ na justification ya kwaga gũtĩa mawatho marĩa marĩ magoti-inĩ. Yes, no korwo na mateta wĩnamo go explain orocio waro wa maheni rĩrĩa wathi igoti kwanja wĩna ihenya twĩtana gĩthũngũ na certificate of agency uthia wĩnyuĩke koguo mwena wa thirikari ndũkorwo ũkĩmenya kwĩna cira wathi waheo order no mwaka wĩke kĩndũ gĩtagwo extraction ũthondeke karatathi karĩa gagũkorwo rĩu noko ka order wagathondeka watwara ofici fulani ndũgũthiĩ ũnengere ngandi ũcio wĩ hau nja ũngĩthiĩ wage kũgirio ũgũcoka rĩngĩ igoti wĩtie kĩndũ gĩtagwo alternative service njĩra ĩngĩ ya gũtwara karatathi no ũngĩthiĩ kwa bahati ũhote gũkĩingĩra kũrĩ mũnene ona koto ndeori kũringana na katiba yugĩte attorney general nĩwe wakiri wa kĩndũ gĩtagwo thirikari. Koguo okorwo nĩ kwa mũhiano communication area authority watwara koto ndeo ĩkũnyitwo icoke twarire munene ũngĩ munene ũcio amioe atume nginya kwa AG nake wa mũnengereri tondũ ena maũndũ maingĩ towe wĩ hau rĩ kaingĩ aneaga state council akamwĩra ta thiĩ thoma mĩhoro ũcio state council nake amioya kamwĩra augĩte ũndũ no mwaka amenye kana kote ndĩyo nĩ ama kana nĩ amaheni akamioya akamĩtwara kũndũ gwĩtagwo igoti ĩkerwo nĩ ama agacoka kuma hau akandĩka opinion akandĩkĩra AG kũmwĩra ni obio na kiore agatuma uguo igathi ikorokete nginya mwisho ko mundu agĩkwo mbi in case ni agagwĩtĩkĩrĩka ugathi ugathoreka kanyamtetaga penal notice gakakagira process iyo na njĩra nguhĩ uria kureke ni kamwĩra igoti rĩtĩte igo kotoda na to igoti in a large organization hakona procedure ndaihu tu horo wa ndagĩka ĩmwe rĩu inyuĩ andũ kurekĩkaga rĩke ngũyoro kũrathiagwo igoti jaji mũndũ ta Kĩmarũa kauga atĩrĩrĩ nĩ ndaheana court order ndauga hatha ici rũcio agathira ũcio andũ magatheti magateng'eria ihenya magathi kuma na ũrĩa ũngĩ makĩra no iguire ũrĩa kwĩrirwo Miguna arekio ona ndonete court order ona ndamenya kũndũ kwĩna cira rĩu rĩ mũndũ akuga ndiramenya ũrĩa kũrathi na ndwa magatheti tondũ makĩna marũrũ makanja kuga magoti magire kũheo gĩtĩo magoti magire matirathikĩrĩrio nĩ executive macio nĩ maheni ndũngĩ expect kwa mũhuano jaji auge ũmũthĩ Miguna nĩ arehwo state council na ndarĩho tondũ nĩ ile twĩtaga na gĩthũngũ ex parte application yanyi nĩ ihoya rĩrathikĩrĩria mwena ũmwe ucoke expect ati aguthiagirwo hau arehetwo no mwako thoreke kotoda egera procedure yothe etwarwo mundu wage komi execute in short thina urare andu magatheti kwaga gweterera procedure yothe irike nigetha igoti ritikire kana ritikire ningi on the other hand ongethi urute kotoda ona kinyira mundu uri ungi akiuga fine ndakimurekia hau hatira maanisha mundu ungi ndaguthi na mbere na kumu investigate kwa mũhuano rĩrĩa kwarutwo kotoda mũndũ ũgwĩtwo Miguna arekio akĩrekio guo mũndũ wĩtagwo immigration officer akĩanjĩrĩria ningĩ kũmũthitanga na gũkorwo arĩ na maratathi ngũrani koguo ũcio ndarĩ na kotoda yamwĩrĩte tiga ndarĩ gũtirĩ mũndũ wamũgirĩtie ũcio agĩgĩthiĩ akĩrora maratathi akĩona mũndũ ũyũ nĩ mũkora akĩmũcokia Canada koguo gũtirĩ handũ mũndũ wa immigration officer ũngiuga arĩ na contempt against the court ũguo nĩguo watho ũrĩa twahĩtũkirie ugĩte koguo in short gũtirĩ handũ igoti rĩathire against kotoda thirikari gũtirĩ handũ thirikari gũtirĩ handũ mũthenya ona ũmwe twagire gũtĩa magoti ĩno yarĩ propaganda ya andũ magathĩti kwaga kũrigwo watho ĩkwaga misinterpret kwaga gweterera procedure yothe ya magoti ĩthiĩ through kwa njia gwĩkaga magoti through kĩrĩa twĩtaga rĩrĩ media
no menye media ti riko ifora ne ya gwika maundu ma igoti kwaga gwetera Jubilee yambe igere mitaratara iria igeragwo no propaganda raja kurutu atutiratie igoti macio ni maheni utiri handu tutahagite nigetha tuhe mushima kaigi kiugo kira gikoretwo gikigwetwo muno na muno ni NASA na civil societies na hiya domwe mariga ati haria turorete gacira ka dictatorship bunge na senate gwatuika captured already riu turorete gwiko na control ya magoti ni gukaya marakaya ati haria marorotete ni mararemirwo riu no makayurukire na riu ningi uririkane acio metagwo civil society na njorua Koigi acio makoragwo makiheo bia ni mathirikari mau mananja tondu waki eke tutikariganirwo ati Kenya yacumikiirwo ne giitirwo mata hindi ya ukoroni tondu wotongo uria wi Kenya rike mundu handu aruma ndakariganirwo guo mugundu ucio wacuwe na mugundu ucio naguo na aramatite hena mundu wi heho-ini na kuria na ndera gukorwo heho-ini iyo na we guku uraikara wi atite muno uikarite na ngoro njega muno ni aragucumikira na ni arakuiguira uiru muno mugundu ucio ni arawenda na ni arenda kuria matunda maku uguo riaga ndukariganirwo niguo na hatikagie mundu gwiciria ati mundu ucio ni mukenu muno ati akiona ni wirugamitie Africa na ni wirugamitie Kenya na we ni uratorithia maundu maku guo teguthii kuiga guoko guo kumwarira guoko ukimuhoya mundu ucio arahuthira riu njira iyo na akageria kuhuthira njorua iyo ya Koigi ati riu nigetha oe wathani kia hinya nigetha mahote guka nake makimwira atiriri ni turakwambire thirikari ni turaguteithirie kungaura andu acio ake othe riu na ithu tuhe tuturua tutu tuhe tumweke tutu reke tunyue maguta maku na maundu ta mau riu ri acio ni gukayururuka marakayururuka tondu ni maremetwo na njire na miberethio yothe mageragia kugerera ni rathingirwo ni rathingwo kiama kia biu riu ni maregwa makunyitwo biu riu tutikariganirwo ati riu ni mekugera riu judiciary-ini iyo ontwa kugwetete haria mbere tondu njire iyo ni huthu na mecimo ni agweta wega uyu ni mundu umwe mundu ucio na ni agirwo ni gukorwo akimurikwo muno riu kuga ati udictator ni uraingira ri hakiri na mahitia mariku nguga atiriri mutongoria ni ane onjora ni anegerwo ruhio rwa gutongoria bururi murendeke atia erorere uguo ati mundu ni aingirire agera gacira gacocoro haria oka kumuhita thirikari ni oka kuhita SGR ni arahenga SGR ndarenda thibitari ciakwo mbia nicio icio ungumani iratherera na kuria county murendeke atia aikare uguo erorere Uhuru mheshimiwa ikara hau urumie uthire dictator uri okuga ni dictator ithu tukuga kwena judiciary dictatorship iroka neo ni tukumirenga na tumitinangie nigetha mundu arumiriri uguo twagirwo ni kwiyaka ta Africa twakorwo twiyendete tigai kwimena na gwitikiria andu acio ananja na njorua ya uguo ati ni rehitithia mabebe-ini ati nigethetwo iratongoria u gwera kuga atiriri haha twanauga gatonye maita maingi horo uka kwaria cia andu andu maragia horo wa andu monanagia ukuhe wa meciria riu ndina uki wa meciria Era kuga riria turaria ndiendaga tondu njukaga haha kwiaria ukirwa NASA ndiukaga haha ati ngereire andu angera ndirathi ngaheo instructions ati ndiuka no kugaga atiriri horo wa judiciary ri waigua andu mena guoya nayo ri maca dictatorship ri waigua andu mena guoya nayo ri ti ati ni undu ni mareciriria ni undu ni maiguite gukirwo ni wera batarania tukaigua na ni sore muno to ndakire haha yariririe no agenda guka no agiuke tukaigua mundu gwitwo murathe akiuga president arari kwera gutuika benevolent dictator nigetha hote kuhingia moroto make tukuruga akinya na hinya tukauga it is not true moroto macio ma president mana no mahingike no amahingie atatuikite dictator na koro atuika democrat niguo gakorwo na legacy
much bigger. No athi njira ya dictatorship ahota ukorwo na inya muingi muno no karikireria kuria kwarikireirio ni andu metagwo Hitler. He doesn't have to do it. Ena support nene muno na support yo no ni agiriwo ni kumuhotithia kuhingia wathani wa democracy. Ucio niguo athurirwo tutia muthurire nigetha agatuike dictator. Thirikari ni koretwo ikirega kuhingia mawatho ma igoti eni ni koretwo ikirega no toyo ikito miena yothe heru nasari merirwo marugamie people's assemblies na matire marugamia hau ni maunire watho wa igoti kana tiguo ni twa horo meguna ri erirwo atwaro igoti-ini aya matietikirire kumutwara ni wataririo wega utire undu dataririo immigration ni mokire makimuthara mamucokia kwao utire watho mune ni reke ngwire kuri watho mune ni ndaheirwo mbeca ni igoti nengerwo ni thirikari mbeca icio takiri warumirira no gutiri undu ungi explainira muheshimiwa tondu ni njui uria njui dikiri we nayo dikiri kindu itari ndi nayo kaje githiaga nayo ngithii kana kuria ndirakwira riu tigani arimu aria retired maikara hakuhe miaka 10 gatonye arimu magakuaga one after the other na mbeca ciao ni mahetwo na matiranengerwo iyo tikoti oda uria ndirenda kuga acha ndiragitarĩrio ki uria ndirenda kuga ni about ndirenda point of information ndirenda ni thiki makwa kauga atiriri Tuju maundu macio ara complainaga na mumarwa-ini make ri we ni party ya thirikari iria judiciary onayo iri part of methengetie together hamwe matirenda kuonwo tari thirikari na tondu Tuju thirikari-ini iyo ri handu handike marwa ri maguthitanga judiciary ri kai matangigia na mucemanio na nijirega kuigua Chief Justice Maraga akiuga hari need ya dialogue gatagati-ini ka the three arms of government na niguo kwagirire wathani uyu aya magakoragwo meigite haha na aria angi meigite haria na aria angi makeiga haria tondu maundu maria mareka ri na ni magu serve muingi ri magirirwo ni kunyitanira matiagirirwo ni gukorwo makirwa ni undu wamo ungikona mundu uraumira akandika marwa purposely handu ha guthie gwita aria angi maranirie ni kuonani hari bara thugundite arakenda macokio na bara ya guthugunda tiengi ni ria yerirwo ate we shall revisit the judiciary now the judiciary has been revisited na nikio kiratuma twina guya muno tutikwenda gugacokio kuria twaumire mweshimiwa we don't want gweta kaundu kareke turikio wa kegwete horo wa koigi wa mbere ni mundu uhekete gitio toni akiruire gutwika ndakira rwa gacari no rune no nenda kanyamu no wega no ndaigua nenda kanyamu ka muthemba uriku compensation akiri kihoto giakwa rwa gacari no riri atithina riu ri reke ngwire go explain that point magoti rire matua itua mundu fulani ariho thirikari ndikoragwo na kindu twitaga reserve. In fact in a way thirikari ndikoragwo na mbeca igite handu thirikari irogotaga mbeca o mothe igasuspend o hindi yagiriwo ni kwirira Kenya explain koguo ri thirikari ndikoragwo igite ati taka budget ati ka account ya ndikona mbeca handu okaga no kwa muhwano ni twarogota igoti mothe tugubangite o igaspendi uguo Kenya explain kwa riria igoti ria make decision be mundu fulani ni ari ho mbeca ethiaga igaikio kwi AG aka advice mundu witagwo finance aheo hauri akera bunge mwaka uyu ungi mugika appropriation mugibanga budget niguo mugacoka andu aya ni wagire mumarihe riu thirikari igabanga na tondu menye na maundu maingi imagine
oya kĩrĩho milioni ciake ithano kana ithatũ kana inya kana igĩrĩ whatever amount ũmenye mbeca icio nĩ iria cingĩgathiĩ gũteithia andũ a kwathubukia arĩa magĩa gũkorwo magĩteithĩka marĩ aingĩ mũno no ciatunywo ciaheo we mũndũ kĩũmbe koguo na njĩra nguhĩ gũtirĩ ũndũ ũratwĩra mwerũ tondũ we are not fools na mũndũ wa kwĩrwo ũngĩtũra gũtirĩ mũndũ wĩragwo eterere rĩngĩ ũrĩa wetagĩrĩra aca atĩrĩrĩ arakĩrĩkia arauga nĩ thirikari ĩracambio ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ korwo nĩ anjĩra atĩrĩrĩ mbeca ciaku-rĩ thirikari yaugĩte ũkarĩhwo ihinda-inĩ rĩrĩ na ndwarĩhirwo koguo watho nĩ waunirwo ndĩrauga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ maikarĩte thikĩrĩria andũ maikarĩte mĩaka 10 tigari ũhoro wa ndikiri itatũ rĩ irimũ haha nĩ tũĩ ndikiri icio nĩ icinginowagwo o ũrĩa ondacira inginowwo andũ magaikara mĩaka 10 matarĩ marĩhwo andũ magaikara mĩaka 5 matarĩ marĩhwo andũ angĩ magakua matarĩ marĩhwo na family ciao cirĩ o hau na hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mahũranĩra wĩyathi-rĩ Kang'ata ũyũ wĩ haha-rĩ ndirĩ ndaigua akiuga andũ acio nĩ mateithĩrĩrio kana family ciao nĩ iteithĩrĩrio tondũ marahũranĩra kĩhoto na kũrĩa marĩ tikuo magĩrĩire nĩ gũkorwo marĩ no rĩu-rĩ nĩ raithi mũno thikĩrĩria mũndũ akahũrwo ta matiba akonja akonja matiba onja-rĩ ũgacoka haha ũkerwo atĩrĩrĩ kaĩ matiba arĩ mbeca wahũranagĩra of course ti mbeca ahũranagĩra no ti kuga atĩ matiba arwara atĩ thirikari ndĩngĩmũrũmbũiya atĩ tondũ nĩ ekire atĩ that is very wrong atĩ andũ aya mahũraga ndĩmwĩre niĩ ndĩ wakiri ũrĩa ũratetera mũndũ ũgwĩtwo Charles Rubia arĩhwo ukachoka ona gũtuĩka nĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ magĩe kũ support Matiba nĩ agĩe support mũndũ ũgwĩtwo Rubia support ona Koigi no thĩna wa Koigi na no cio mũnene thĩna wa Koigi yani Koigi ona Koigi wake nĩ ũmwe twambe tũrĩhe Matiba tũcoke tũrĩhe mũndũ ũgwĩtwo no Koigi ona Koigi ndakagĩtuĩke atĩ nĩ atigwo nja thĩna wa Koigi nĩ ũmwe thĩna wa Koigi nĩ ũmwe wa mbere ndahotaga gweterera nĩ mũndũ wa hĩndĩ ciothe haro gwenda ũngĩaria ũhoro wa haro angĩkorwo no wĩtĩkĩre gũtwĩta thĩinĩ wa nditimũrano na nditimũrano nĩ haro ũcoke ũrehe mwecimiwa haha anjĩre ngire nĩgetha thiĩ arĩiki ngũciana na mathamitĩre mathira ngwendaga tũhutĩrĩrie ũndũ wakĩrie kwarĩtie mwega mũno no ngũciana nĩtũkaria ũhoro ũcio next time ũhoro wa maũndũ maya marekĩka wa Afrika na Kenya ngwĩciria kaũndũ gaka noko gacoretwo kaũndũ kau nĩko gacoretwo na rĩrĩ ũkuona South Africa-rĩ marokĩte rĩu na civil society igoka malema ndũkĩreke nĩwagĩa na kamweke we mwenyewe nĩwaririe ũhoro wa mĩrũrũngano ĩkoretwo Ethiopia for more than 1 year no muhaka maũndũ macio mangĩrakinyire mũico reke wakiri agwete briefly nĩgetha South Africa-rĩ nĩ ũkuona wega nĩ marorotete kũng'aũra Zuma na rĩu matirakĩreheire njorua ĩyo yao ta ũcio wa nyũrũ gũkũ ũcio wa kũu Ramaphosa kĩrĩ njorua ĩyo ya kũu kwao mũrũrũngano ũcio nĩwagocera kau kao rĩu South Africa nĩ maronana na ũcio no nginya etĩkĩre Ramaphosa amunene marakĩrĩ na mũcemanio nake gũtirĩ ũndũ atangĩrekire ona niĩ korwo nĩ niĩ Uhuru-rĩ to gũthiĩ kũmũgeithia kũmũkongera o ũguo tu no Ramaphosa no wa gĩkundi kĩu kĩanyu gakagera rĩu nĩ kuga ndauga atĩa ndĩcalĩ na kũrĩa na ku Ethiopia mĩrũrũngano ĩyo ĩrekĩkĩte kĩũria Mũethiopia ndũrĩ wona akĩrũrũngana ũguo ndũrĩ wona rĩu nĩ mbia icio cia nanja icio cia
andå acio makorwo makifinance NASA George Soros ni mohingo moria munene guku thä no ndå kä rä u niä ndirä gä kundi ingä kä u rä u rä George Soros akahå thä ra civil society gå thiä kå ng'aå Ethiopia nä å ndå wa kä Ethiopia nä yamå kä ra å teithio må nene må no wa China Ethiopia nä yaka railway ä rä a äratuirwo rä u nä ya thitima na andå arä a nao maigua å ru må no tondå mona Ethiopia nginya kahåa kao maratå ma China tondå må China athiä kå rä a direct rä u mbia iria maronaga kå hå thä ra kahåa ga Ethiopia na gakoragwo ka grade ya igå rå må no rä u rä noguo South Africa rä nä kä nä å ndå wa minerals gold na diamond iria ikoragwo kå rä a magacumä kä ra makona å tongoria wa Zuma nä wa må ndå må irå må Afrika no Ramaphosa rä u nä å rä a wa kå mateithä rä ria nä getha mathererie rä u gakä ona atä rä rä reke ndä kie gakä ona atä rä rä gå korwo nama njorua kä hä tithio må thenya å cio korwo thigari nä ciathire igetharä kä ra gä kundi kä u andå arä a mangä akuire rågano gå kå rå ngä rä rå ngä rä u tå ngä raigua atä president Uhuru arisign na rä u rä tå kona rä u rä ũcio nĩ ũndũ mworote ũcio nĩ ũndũ mworote nĩ ũrakunywo nĩ ũhoro ũcio ũrakunywo nĩ ũhoro ũcio na ndĩrauga maũndũ ndwetĩkĩra ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩma nĩ tuonete atongoria makĩeherio no matireherio tu akĩrĩ kũbocwo mũndũ ũgwĩtwo Mugabe rĩ araikarire hau nginya aranja kũgĩa iroto ciũrĩa mũtumia wake gwathana na kũrĩ andũ angĩ ona mena ũhoti wa gwathana ona gũkĩra mũtumia wake bũrũri ũrauga ũyũ nĩ akĩra mĩhaka reke ainũke mũndũ ũgwĩtwo Zuma rĩ we nĩ ũiguĩte rũgano rwa kĩndũ kĩretwo state capture oete thirikari ya South Africa state akamĩnengera family ĩtagwo the Guptas makanyitanĩra marĩ bũrũri maunine kĩndũ kĩrĩa kĩreheririe Zuma ti athũngũ acio rauga George Soros na kĩ ni problem ya corruption makahũthĩra malema corruption marahũthagĩra malema maretia kĩndũ gĩtagwo economic freedom mena right we na corruption yenayo malema ũyũ waheanirwo South Africa rĩ ti mũkinyanĩru na ndũgakinyanĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkaheo mĩgũnda na tũhote gũikara ta thũngũ thoma rũgano rwa malema wega angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo malema ũguo nĩguo gũtũma atuĩke nĩ athũka rĩ nĩ kaba athũkĩte no andũ arĩa aingĩ South Africa andũ aingĩ South Africa no when socialism gũkũ Ethiopia reke ngwĩre gatonye rĩ thĩna warehwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ũkabira gakabira kamwe gegwĩtwo Tigray makauga nĩo megwathana mahinyĩrĩirie andũ metagwo Oromo nĩkĩo kĩao na andũ angĩ metagwo Amhara rĩ nĩo hakuhĩ they are almost 60% ya population ya Ethiopia na matirĩ mathana na mĩroro ngĩkoyo yothe ũronaga rĩ nĩ anake na irĩtu akuma kabira ĩyo Amharas na Oromos makiuga nĩ marenda kĩhoto onao nĩ a bũrũri ũcio na mena rũtha rwa gwathana right koguo rĩ hĩndĩ ĩyo ũrauga atĩ thĩna ũcio no ũnyite andũ a Kenya rĩ no ũtũnyite tondũ na ithuĩ ũngĩtũrora wega nĩ tũraremwo nĩ gwĩthema ikinya rĩu na ikinya rĩu nĩ rĩu mũno mũcia tũkinya hau tondũ ĩro ndĩbĩ tũtiĩrĩkia tũgathiĩ na mbere tũkamĩtindĩka no tigĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa nĩoka thank you nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na tũrakũndĩria hwaĩ-inĩ mwega na irathimo cia Ngai asante sana